Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake njĩra kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka.
ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatinia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai. Njitagwo Bishop John Githire kana John Githire, na ndirerirwo ndiitage ati wa Wangari wa Kuria. Nĩ ndĩratũmĩirwo kĩama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ gĩkinyu. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda na thayũ wa Ngai? Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai atwĩhokeire, kĩrĩa we wĩhokeirwo na ũgatuo mũrori wakĩo na ũgatuo mũmenyereri wakĩo, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Uri kuri uri bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra mothe, o harĩ ũrĩ, Ngai akũrathime na Ngai agũteithie mũno na agwĩke wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, na nĩ mũthenya ũrĩa Ngai atwĩhokera gũkorwo tũkĩingĩra mahũa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ Ngai ũtwĩhokagĩra nginya mathaa na ndagĩka. Na tũtanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ, rekei tũhoe. Wĩ mwega we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndetia roho wa ũũgĩ, tondũ Danieli aroigire kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũheanaga ũũgĩ, kwĩ Ngai ũheanaga ũguũrio, kwĩ Ngai ũheanaga ũmenyo. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai wa igũrũ, na ũtherie rũrĩmĩ rũrũ rwakwa no rwamũre, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Jehova, ndaria kĩrathimo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa ũtungata-inĩ ũyũ. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo wa ihinda rĩrĩ tũrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũgũtaũkwo na tũkũmenye. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Utungata-ini wa mahoya ma hwaini tutiiriganite nawe, twiriganite o muthenya wa Thursday, na Ngai witu ni atumenyereire wega na ni amenyereire ngoro yakwa. Muthenya wa Friday tukiumagara tugithie kundu gugwitwo Naikuru kuria kwa Pastor Dan, na nĩ njoketie ngatho muno nĩ tondu wa andu othe matutumire kwa Pastor Dan. Ngai witu amurathime na riboti yanyu nĩ twakinyirie o wega. Ona athuri maigana ona arĩa mandumire Ngai amurathime. Atumia maigana ona arĩa mandumire Ngai amurathime na mwĩke wega. Na riboti nĩ ndakinyirie o wega. Ona ngwĩciria ũngĩcokera mũkwa ũcio nĩ ũkũigua. Nĩ tondu wa andũ arĩa metĩkagia mona na maigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwĩke wega. Muthenya wa ira tutinahota gukorwo twi hamwe na inyu mahoya ma hwaini, na nĩ ndĩrakinyĩte on time. Tũrakinyĩte on time na Reverend Rachel, tondũ nĩ twambire kwenda kũmenya sigino citũ nĩkĩ kĩratũma ikorwo na thĩna thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru. No Ngai nĩ agĩtũhotithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkĩona hinya na guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Na rĩu twakinya ngĩigua ndĩrenda gũkoma na kũhurũka. Twakinya ndĩraigua ndĩrenda kũhurũka na gũkoma, na ũguo ndĩrekire. Ũguo ona mahoya ma hwainĩ maira magĩkinya ndĩrarĩ o gũkũ mũciĩ, ti atĩ nĩ gũcererwo, ti atĩ nĩ gwĩka atĩ, no nĩ ndĩraiguaga nĩ ndĩrabatara at least gũikĩria hanini, tondu twambĩrĩria kũnyita mbere ĩno rĩu nĩ gũtwarithia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondu no mũkoretwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ mũkoretwo mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, na nĩ mũkoretwo mũmenyereire wĩra wa Ngai. Humbũria thĩinĩ wa Danieli 2 mũrango Danieli 2:28. Daniel chapter 2 verse 28. Bwana asifiwe sana. Daniel chapter 2 verse 28. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe. O kamũraini kau tu. Na nĩ njũĩ harĩa hangĩ ngũkwĩrwo thome nĩ ũkũhumbũria, no nyitithanie raini icio irĩ ithatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ nĩ 28, sorry, ndĩrathoma 29, no nĩraigua tiyo ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Danieli 2:28, ndiramenya kana nĩ gũkũra kana nĩkĩ, o Ngai akĩrĩ o mwega. No kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. No kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera rĩngĩ itanarĩkia. Danieli 2:28. No kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩ nĩ ici. Ngai ũyũ nĩwe tũraria ũhoro wake.
Ngai uyu uguranagiria maundu na nĩ tũkwamba kũheo rwĩmbo. Jose wĩrĩa andũ acio marabanga indo icio mambe matige, nĩ irathũkia kĩrĩa. Amba tũhe rwĩmbo. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ, mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Nĩrũkũrĩka ithaa rĩu rĩngĩ nĩrĩo rũgwĩkĩrwo. Atĩ no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ ici. Na akĩambĩrĩria gũtwarithio nĩ Danieli kahora kahora kahora. Ũmake nĩ Danieli 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 28. Ũhoro wa Ngai wĩ kũrĩa matu-inĩ igũrũ, ũrĩa ũguũranagĩria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Kĩũria nĩ gĩkĩ: Ngai ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie? Ngai ũcio nĩwe wendete? Ngai ũcio nĩwe niĩ nyendete, ũcio ũguũranagĩria maũndũ ma hitho? Bwana asifiwe sana. Tacoka thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai, ũingĩre thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 40, kĩambĩrĩria chapter 40 verse 8. Bwana asifiwe sana. Kĩambĩrĩria 40 ingĩre mũraini wa 8. Nĩtwaiguanĩra andũ a Ngai. Kĩambĩrĩria 40 ũingĩre kamũra-inĩ ga 8. Nĩtwakinya hau. Genesis chapter 40 verse 8. Na Jose ndũgate verse icio tũrathiĩ tũthomete, nĩ ũrĩ ciandĩka harĩa nĩgetha ikaindicatwo ciothe wega ũrĩa ihana. One ũguo na ũkandĩka reference wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, magĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kĩroto tũrotete na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũra. Jusufu agĩkĩmera atĩrĩ, ĩ githĩ ũtaũranĩri iroto ndũkoniĩ Ngai? Ta njĩrai kĩroto kĩu. Ĩ githĩ ũtaũranĩri iroto ndũtariĩ Ngai? Ta njĩrai kĩroto kĩu. Rĩu hĩndĩ ĩno nĩwona nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩ kĩambĩrĩria. Ĩ githĩ kiugo gĩkĩ nĩkĩo ngwendaga ũnyite. Ĩ githĩ ũtaũranĩri wa iroto ndũtariĩ Ngai? Githĩ ndũhana Ngai ũtaũranĩri wa iroto? Ta njĩrai kĩroto kĩu. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Genesis 40 verse 8. We both had dreams, they answered, but there is no one to interpret them.
Then Joseph said to them, do not interpretations belong to God? Tell me your dreams. Mwathani arogocwo. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ. Jusufu akiuga kĩroto no taũranĩri wa iroto ũtariĩ ta Ngai no hana Ngai. Githĩ ndũkonainie na Ngai? Bwana asifiwe sana. Ũguo guũrio ũheanagwo nĩ Ngai. Ũtaũku wa maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Tũreke gũcokerere kamũra-inĩ ga kanana thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 40 verse 8. No kururire hau. Na ndirenda kũrikĩra mũno ũhoro-inĩ ũcio. Nĩ verse icio ndĩrenda ũnyite na nĩngũkũhe ĩngĩ ya mũico. Na ngwĩragwo gaikara wĩ maitho. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kĩroto tũrotete na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũra kĩroto tiga Ngai. Ona aya na nĩ Akalidei na Humenayo na andũ matetigĩrĩte Ngai wa igũrũ makĩmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũheana ũũgĩ wa kĩroto tiga Ngai. Mwathani arogocwo. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kĩroto tũrotete na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra. Jusufu agĩkĩmera atĩrĩ, ĩgithĩ ũtaũranĩri, ta thikĩrĩria haha thauti ĩno na mũgambo ũyũ na kiugo gĩkĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ĩgithĩ ũtaũranĩri iroto ndũkoniĩ Ngai, ta njĩrai kĩroto kĩu. Bwana asifiwe sana. Ĩgithĩ ũtaũranĩri iroto ndũkoniĩ Ngai, ta njĩrai kĩroto kĩu. Nĩtwanyitanĩra ndungata cia Ngai. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22. Bwana asifiwe sana. Wakinya hole uge amen. Kũguũrĩrio 22. Na wakinya ho uge amen. Mũraini wa 16. Bwana asifiwe sana. Nĩtwakinya hau Revelation chapter number 22 verse 16. Nĩtwakinya hau andũ a Ngai na nĩnjũĩ no mũrathiĩ mũgĩtaragĩrio wega. Haleluya. Niĩ Jesũ nĩndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Nĩ niĩ Thuna ĩrĩa ya Daudi, owe ũrĩa wa rũciaro rwake, nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra hau. Niĩ Jesũ nĩndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Nĩ ũndũ wa makanitha, na hau ũnyite mũno. Nĩ niĩ Thuna ĩrĩa ya Daudi, owe ũrĩa wa rũciaro rwake, nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũcinĩ tene. Jesũ akĩĩtania na njata theru ĩrĩa ya rũcinĩ tene. Nĩtwanyitanĩra hau thĩinĩ wa Revelation 22:16. Nĩtwanyitanĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Nĩtwanyitanĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 40. Nĩwanyita mabuku macio me matatũ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wamanyita rĩ, ingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 1. Bwana asifiwe sana. Ingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 1. Revelation chapter 1. Bwana asifiwe. Na tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũheanaga ũguũrio, na nĩwe ũheanaga ũũgĩ, na nĩwe ũheanaga ũtaũri wa iroto, na ũguũrio nĩ wa Jesũ Kristo. Nĩkĩo twamba gũcoka na harĩa kũguũrĩrio 22
kamuraini ga 16 tuigue ugurio uyu wa Jesu Kristo uri otari wa mahinda maria turi. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwimbo riu tukuhetwo ukorwo waguria kuguririo imwe. Utwe na ruyo rwajora ni munene Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Yakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na ruyo rwajora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Aridara mayo ahorirwo na miti na githinjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiũragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Mathayo akorirwo ni thigari ya gĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Yakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Mathia ahorirwo na maiga na kiambo atanatuika
andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ngai we uheanaga ugurio na ugi na umenyo, tuhe ugurio na ugi na umenyo twi thiini wa kigongona giki, na tondu ni ututhurite na ugatwamura, Ngai ndugatutiganirie. Turenda gutaukwo ni mahinda-ini maria turi, turenda kuguuririo uhoro wa mahinda-ini maria turi. Ngai tutongorie maundu-ini mothe, tondu niwe uguragia, niwe uhithuragia na niwe uheanaga ugi. Twi moko-ini maku. Thiini wa kuguririo imwe, uyu niguo uguria wa Jesu Kristo. Uyu niguo uguria wa Jesu Kristo. Uguria wa Jesu Kristo wa maundu. Uguria wa Jesu Kristo wa maundu. Kuguririo ti kwa Johana. Kuguririo no gurio ni wa Roho Mutheru, ni wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Johana ni kwehokerwo ehokeirwo. Revelation iria ingikorwo nayo ya kiugo kia Ngai ti yakwa, ni kwihokerwo ngwihokerwo ihinda riria ndi kigongona-ini na ndiri utungata-ini wa Ngai. Roho Mutheru wa Ngai niwe uheaga mundu ugi na umenyo, na niwe urutanaga ti ithui. Ni ndingihota guguthomithia undu ona uriku itateithitio, na we utateithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Masekihara toria Ngai aturaga muoyo, ndanengerana uturo waku moko-ini ma Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ngeria kuhona iguru ria muturire waku. Na tondu Ngai ni arahonania diabetes, Ngai ni arahonania cancer, Ngai ni arahonania mirimu iria ithithi muno, tondu thino ikarirwo na mirimu. No mundu uria wihokete Ngai eguthia honetio ona ndugataukwo na ndukamenya ni gukena urikena. Wikorete wi kirathi-ini kia andu aria Ngai endete na aria honetie. Ngai arokuririkana Masekihara. Hamwe na Masekihara kuri na andu angi ndamanengera na moko-ini ma Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru aria marwarite mari micii-ini na mari mathibitari-ini. Hinya wa Ngai witu urokorwo iguru ria mundu wothe murwaru, na twitikie ndurahonio nigetha wigocithie. Urahonio nigetha Ngai egocithie na uteithie Ngai, no taukwo no menye ni mbara ikuo no thamaki wa thi na wa iguru. No thamaki wa iguru gatagati-ini ka andu aria mari aguo, Ngai ni aramohora memenya na metaukwo. Ungimenya maguta maria mekwanyu ni umahuthagira wega, ungiaga kumataukwo ndungiteithika nimo, no mugeni ni ariteithikaga nimo. Ungimenya uria riera ritari na uria rihana, ni wiharagiriria no kahaririria mugunda waku uria kuhanda no kahaririria mugunda ucio nigetha uhande no gie na kimera. Korwo no tutaukwo tubatie kuhaririria mugunda wa kiroho atia, ithui hamwe na miri no tuhetwo ihekaru ya Ngai no tukene na tutaukwo. Korwo no tumenye ni ihinda ririku no tutaukwo na tumenye na tuikare turi akenu. Turathomire thiini wa ibuku ria Jeremia, murwaru, thungururu, ndirahugi na cucu wa njoka
nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matikũranaga na matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Igũrũ nĩ rĩragitĩra andũ arĩo, igũrũ nĩ rĩragitĩra ũthingu warĩo, na igũrũ nĩ rĩrarũĩrĩra kiugo kĩarĩo. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, na no nyende twage movement nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ukirĩrĩrie na ũkindĩrie. Ngai witũ nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, taũkwo nĩ mahinda na mathaa. Nyonaga andũ nĩ makũranaga hĩndĩ ya mĩbira, makamenya ĩno nĩ timu ĩno na ĩno ĩrahũra, na nĩ makorwo makĩpredict makoiga nĩ timu ĩno ĩkũhota kana nĩ ĩno. Moĩ mũno. Ihinda rĩrĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra hinya mwerũ, nĩ ihinda rĩa kũmbũka ta nderi na tũtinoge, nĩ ihinda rĩa gũtigithũkanio na maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ wĩriragĩria, na nĩ ihinda rĩa ũguũrio wa roho mũtheru. Na roho mũtheru wa Ngai akũguũrĩria we wĩ wa muoyo-inĩ wa tene na tene. Wona waga gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa wĩ wa Jehanamu. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ etaũkwo na emenye. Na wetaũkwo na wemenya kĩrĩa kĩrĩ kuo rĩera-inĩ nĩkĩo kwamũkĩra. Wakorwo nĩ ũhonio nĩguo kwamũkĩra. Wakorwo nĩ kuohorwo nĩkuo kwamũkĩra. Nĩ mũiguĩte mũgambo wa Ngai na nĩ mwathĩkĩire kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarie na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, nĩ kĩũĩ gũthutũkania nyama na maguta ona thakame. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Twĩ thĩinĩ wa ũguũrio wa Jesu Kristo wa maũndũ. Nĩ maũndũ marĩkũ maya? Twĩ thĩinĩ wa ũguũrio wa Jesu Kristo wa maũndũ. No ũguũrio ũyũ rĩ, aheirwo nĩ Ngai Jesu Kristo nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Mwathani arogocwo. Ũguũrio ũyũ wa maũndũ, Jesu Kristo nake ehokeirwo nĩ Ngai Ithe, Jehova Jire, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya wothe, Jehova Rafa, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, ũcio wĩhokagĩrwo marĩtwa ma kũgegania, niwe mwene ũguũrio ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na Jesu Kristo aheirwo ũguũria wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai, nigetha nake Jesu Kristo nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Tathikĩrĩria mũndũ wa gatatũ. Nake akĩũtũma na mũraika wake akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Jesu Kristo, Ngai Ithe, Jesu Kristo, mũraika Johana. Bwana asifiwe sana. Ũguo Johana nĩ wa namba 4, na namba 4 nĩ namba ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩyo yaragia ũhoro wa ririkanaga mũthenya wa Thabatũ nĩgetha ũwamũrage. Nĩrĩo rĩathanĩri rĩa kana rĩa Ngai ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twanyita ũhoro wa Revelation, na ndiũĩ kana nĩ twanyita ũhoro wa kũguũrĩrio, na twamenya atĩrĩrĩ, nĩ ũguũria wa Jesu Kristo wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai
niguo onie ndungata ciake. Ndungata ici cia Jesu Kristo nĩ irĩkũ? Nĩ ici atigari ciarugirwo na nyũngũ ikiaga kũhĩa, na angĩ makiũragwo na thoo, angĩ makiũragwo na matimũ, na angĩ makiambwo mainamanĩtie mũtwe nĩ mũthamaki wetagwo mũthamaki Nero. Bwana asifiwe sana. Makigererio ruo-inĩ nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa maheirwo nĩ Jesu Kristo, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa maheirwo nĩ Jesu Kristo, na nĩkĩo amahehereire akĩmera ndiĩmũtiga ta ciana cia ngoriai, ndiĩmũtiga ta ciana cia ngoriai, iyũkiai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na thutha wa ndungata ici cia Ngai kũiyũrio na Roho Mũtheru, mbara ĩkĩambĩrĩria, no naguo wĩra ũkĩambĩrĩria na ũkĩrutĩka. Rĩrĩa kũrĩ mbara, wĩra wa Ngai nĩ ũrutĩkaga na nĩ ũhũthaga, tondũ ti we ũrutaga na ti niĩ ndutaga, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrutaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ wambe ũnyite ũguũrio Johana nĩ wa kaigana, no nake akĩrwo andĩke, na nĩho ndakwĩrire ũira wa Johana nĩ ndĩũcokagia na Johana 21. Bwana asifiwe sana. Na rĩu twĩkũguũrĩrio-inĩ na tũtikwenyera. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira. Nĩtwanyitanĩra. Iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩgĩikũrũka. Haha nyite mũno. Itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, na haha rĩu nĩho tũrĩ. Jerusalemu ĩno njerũ ĩrorete gũikũrũka yume igũrũ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha kanitha wĩyoerwo nĩ mwene guo, nĩgetha kanitha wĩyoerwo nĩ mwene ũhoti na mwene ũguũrio. Bwana asifiwe sana. Atĩ narĩo rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Mwathani arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, na Joshua twarane nani no twarane ihenya nani. Kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa Revelation chapter 21, na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga. Mũgambo ũyũ woiga atĩa? Atĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩ egũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage. Haho nyite mũno, agĩage o hamwe nao Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ũguũria ũyũ wa Jesu Kristo wa maũndũ ũrĩa heirwo nĩ Ngai, nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua, nake akĩũtũma kũgerera kũrĩ mũraika wake, nĩgetha aũmenyithie ndungata yake Johana. Ũguo Johana nĩ kũmenyithio amenyithirio ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nake Jesu Kristo ũguũrio ũyũ wa maũndũ aheirwo nĩ ithe Ngai. Ũguũrio ũyũ wa maũndũ aheirwo nĩ ithe Ngai. Tareke ngwĩre nĩgetha ũnyite ũguũrio wa maũndũ. Ũguũrio wa Jesu Kristo ũnyite mũno
no twarana na niĩ ũrĩa roho wa Ngai egũgũteithia na ekũndeithia warĩ mahoya-inĩ no ũtungata-inĩ. Andũ mahũta Jesu nĩ kũhoya ahoire, akĩheo guorio wa kuoya mũgate na thamaki, agĩthaitha Ngai akĩmwĩra nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. No atanoiga nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa? Arorire kĩrĩndĩ agĩkĩiguĩrĩra tha, na tondũ nake nĩendaga kũhe ndungata ciake ũguũrio. Mwathani arogocwo mũno, akĩmoria tũgwĩka atĩa, tũgwĩka atĩa, tondũ twera andũ aya mathiĩ nĩ makoretwo na ithuĩ mĩthenya na mĩthenya ĩtatũ, megũthiĩ makĩgũaga na njĩra nĩ ng'aragu, ũguo nĩ mekwaga bata wa kuma Jesu thutha, na crusade cia Jesu Kristo nĩ megũciagĩra kĩene. Nĩgetha ũguũrio ũyũ ũingĩre arutwo-inĩ, na nĩgetha ũtaũku ũyũ na ũguũrio ũyũ wa maũndũ ũingĩre arutwo-inĩ, nĩgetha Jesu ahote kũ hand over kũrĩ arutwo ake, tondũ waigua aheirwo nĩ Ngai, ũguũrio ũyũ aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake, na ndungata iria ciarĩ ho ihinda rĩu nĩ a Philip, nĩ a James, nĩ a Peter na Johana na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha monie ũguũrio ũyũ, tondũ nĩerĩtwo nĩ Ngai amonie. Njika nĩ tũratwarana kana hihi nĩ kĩraritũha? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na Jesu ndũkambe gũkorwo wĩ thimũ-inĩ mũno, wambia concentrate na program. Gatagatĩ-inĩ ka ngurubu-inĩ ĩyo, andũ othe makĩũrania nĩ moĩ mĩgate yumaga mbeca, nĩ moĩ thamaki nĩ mbeca, makĩrana ona mĩgate ya ciringi 200 rĩ, ona mĩgate ya ciringi 200 rĩ, ndĩngĩigana andũ aya. No Jesu nĩ arenda kũnengera arutwo aya ũguũrio atĩ kĩndũ gĩothe kiumaga kũrĩ Ithe ũrĩa wamũrekirie. Magĩe na ũguũrio wa mĩgate kũrĩa yumaga. Mũheani nũ? Mũrathimani nũ? Ngũthiĩ kahora piũ ona kaba njokere maita 10 ndinogaga. Mera no ũguo hakĩgĩa na mũndũ ũngĩ wĩna ũrutani ũngĩ gatagatĩ-inĩ kau, na mũndũ wonaga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa haha ũnyite mũno, no tiguo maandĩko haha moigĩte nĩ ũrĩa gĩthirĩ haha onaga, kũringana na ũrĩa mũndũ ũyũ atũrutaga, kũringana na ũrĩa mũndũ ũyũ atũthomithagia, kũringana na ũrĩa mũndũ ũyũ ahingũraga andũ maitho, niĩ no nyende kũmũgeria ndĩmũnengere mĩgate ĩno na ciũngũyũ ici, nyone ũrĩa ngĩka nacio. Mũndũ ũcio arĩ hakuhĩ mũno na ũhonokio, arĩ hakuhĩ mũno na ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Arĩ hakuhĩ mũno na ũguũrio ũrĩa Jesu Kristo anengerirwo nĩ Ngai Ithe nĩ tondũ wa ndungata ciake. Agĩthiĩ akĩmwĩra mũrutani, haha hena kahĩĩ kena mĩgate ĩigana na ciũngũyũ cigana? No ndĩrĩ. You see, akĩyeheria nĩgetha kũngĩaga gwĩkĩka ũndũ ndagatuĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tũirio tũu tũkĩrĩ takĩ. Jesu ambĩte gwĩka atĩa? Gũcaĩra kĩrĩndĩ. Ndambĩte kũhoera mĩgate. Na gũcaya kwa Jesu Kristo na thĩiniĩ nĩ ihoya na nĩ ũtungata. Akĩonia ndungata ici anengerirwo nĩ Ngai, kĩrĩa wahoya nĩ ũrĩheagwo. Awa nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga,
akinyita mugate na ciũngũyũ akirora igũrũ akihomoka kuhomoka tu ni ihoya. Bwana asifiwe sana. Kuhomoka tu ni ihoya agiciga thĩ mĩgate ĩkĩingĩha na ĩkĩnengerwo andũ marĩe. Andũ makĩambĩrĩria kũgĩa na ũguũrio. Kamũndũ ũyũ tarĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Katumĩte ũthutha. Andũ kĩrĩndĩ makĩambĩrĩria kuona atĩ na mũndũ taragĩcoka mũhuko akerwo egũrĩre ranjirĩ na nĩ crusade rĩ. Mũndũ taracoka mũhuko akerwo egũrĩre soda rĩ. Tamaka kũndũ kũrarĩo nyama na mĩgate. We no ũtĩre crusade ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũguũrio ũkĩambĩrĩria kũingĩrio kahora kahora thĩinĩ wa arutwo, tondũ nĩ kũrutwo marutagwo ũhoro wa revelation, nĩ kũrutwo marutagwo ũhoro wa ũguũrio, no Jesũ nĩ kũheo aheirwo nĩ Ngai. Ndwanyita tofauti itũ ũhoro-inĩ ũcio. Ithuĩ harĩ Jesũ Kristo akiona ũũgĩ wa ũguũrio ndonaigana arutwo, na akĩmenya nĩ megũtangwo meciria nĩ athamaki na andũ arĩa mehinya na arĩa marĩ igweta, na nĩgetha mahote gũtoria thamaki na andũ arĩa mehinya marĩ igweta, akĩmera iyũkiai Roho Mũtheru. Roho wa ũũgĩ oka. Ũririkane arutwo matũnganĩte Jerusalem mũthenya wa Bendogothito, Pentecostal. Bwana asifiwe sana. Magĩtaũkwo tũtibatiĩ gũcoka na thutha, nĩ twahetwo ũguũrio wa wĩra ũyũ. Na ũrĩa twarũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme-rĩ akinyaga makinya maya na maya. Tarora ũguũrio ũkĩambĩrĩria na arutwo erĩ magĩthiĩ Emau. Nĩ wakĩigua mũndũ? No ndakwĩra na athamaki nĩ ũira mararuta magĩthiĩ Emau. Kũrarĩ kũũru Jerusalemu, mbugĩrĩria ĩrĩa ĩrarĩ kuo, atumia Jerusalemu marĩrire, anake makiumũrũrũka makanga tũtimenyaga na kũrĩa moimire, thigari igĩũka ikĩni. Jesũ akĩmoimĩrĩra, na tondũ matirĩ na ũguũrio ndũhandĩkĩte wega thĩinĩ wao, ona mamũrora monire tarĩ mũrĩmi wa mĩeũ, kana tarĩ mũrĩmi wa mĩthabibũ, kana tarĩ mũrĩmi wa mũgũnda wa kawaida. Atĩ nĩ atĩa mũroiga? We mũthuri, ithe ndona matirĩ na ũguũrio. Kaĩ ũtũũraga Jerusalemu wĩ wiki, ko taiguĩte maũndũ marĩa magĩtũkorete na ũrĩa kũhana? Bwana asifiwe sana. No athuri angĩ nĩ bani. Kawe wako we, ko tathomete magathĩti. No ona andũ acio nĩ marona no matirĩ na ũguũrio, no marahe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ. Taririkana Last Supper, ciugo cia Jesũ Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage, break the bread. Bwana asifiwe sana. Akĩmanengera. Arĩa matarĩ a ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, roho mũũru ũkĩmũtonya tondũ ndarĩ thĩinĩ wa mũgate-inĩ ũcio, akĩguũrĩrio ũguũrio wa kwao wa tamaa ya mbeca, tondũ Judasi agĩire na ũguũrio wa rebo ya kwao. Atĩ ona ũrĩa ũrĩngunyanĩra-rĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ niĩ Mwathani, nĩ niĩ ũrĩa mũrĩ ona ndaikanĩria guoko nake mũgate. Ũguo the time warĩanĩra mũgate na Jesũ Kristo nĩ ũhingũkaga maitho na ũkagĩa na ũguũrio mũnene mũno wa gũtwarana na ũthamaki wa Jesũ Kristo. Judasi akĩgĩa na ũguũrio wa thĩ na ũguũrio wa kwao ũrĩa wamumaga thutha.
akiona no nyite haha athi kuria thĩnjĩri Ngai rĩ amerire atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa mũrĩona to nĩ amenyete nĩ maramwetha arĩ na ũguũrio wa tamaa ya mbeca arĩ na ũguũrio wa gũkorwo thunagogi-inĩ ya Saitani ũrĩa mũrĩona ndanyita ndamũmumunya ũcio rĩ mũiyũkie iriu ũhoro nĩ wanyu mũrenda kũmũraga nĩ ndĩrenda kũmenya mũnengerire ciakwa cia maitho. Bwana asifiwe sana. Mũnengerire ciakwa cia maitho niĩ kandiramaka ai nĩ ũndũ wa ũhinga wa mũndũ ũgwĩtwo Judasi, nĩ ũndũ wa mwĩtĩo wa mũndũ ũgwĩtwo Judasi na kwenda gũtua nĩ wa kanitha mũno moimagara gũthiĩ kũnyita Jesu Kristo akĩgĩa na ũguũrio wa ũhinga ũguũrio wa kwao. Bwana asifiwe sana. Akĩmũnyita akĩambĩrĩria gũthioma thiomi cia mwena wa Ngai cia mwena wakwa Jesu Kristo tondũ kiugo rabii wibuhoro rabii nĩ thiomi cia matu-inĩ ithiomagwo nĩ araika na tondũ mũndũ ũyũ nĩ arĩ mũrute no ũguũrio ndwarikĩrĩte thĩinĩ wake akĩmenya kũrĩa kwa ũyũ gũthiomagwo ũguo nĩgetha ũiyũkio gĩkundi-inĩ rabii. Akĩmũria Judasi wendia mũrũ wa mũndũ na kũmũneana na kũmwendia mbia ĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka tiga thiomi cia ũhinga. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Ũhinga ũgĩkũmwo mũtharaba-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Simeon Peter moko-inĩ make nĩ maiyũrĩte thakame na nungaga kũrũa na nungaga thakame akĩrũĩrĩra Mwathani. No ririkana we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũnyariiragwo no tiwe wagĩrĩirwo nĩ kũnyarirana. Moko ma Peter magĩkanio. Bwana asifiwe sana. Iyo ũhoro wa kĩrumi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, maũndũ marĩa tũguũrĩirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ twaheo ibuku rĩu. Nĩ model ritũ. Ngai akũrathime. O haha harakati-inĩ ya maũndũ ũhinga nĩ wa kũmwo moko ma andũ a Ngai makĩamũrwo nĩ Jesu Kristo. Petro ndamenyekire akĩhuria rũhiũ na kũrenga ngombo gũtũ. Ũguo ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ ũtungata no ũgũthiĩ na mbere. Tondũ Jesu ndagire kũhonia ngombo gũtũ. Akĩmenya ndekwenda gũtigĩra mũndũ ũyũ na gũtũ nuthu gũtũ kũng'ure. Ũguo rĩ kĩama kĩa mũico gĩa kũhonania Jesu akĩringire hatĩka-inĩ agĩũka kũnyitwo nĩ makanga. Ũguo tungata no wathiaga na mbere tondũ nĩ arĩ na ũguũrio ũrĩa anengeretwo nĩ Ngai na ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nake Petro agĩkanio kĩrĩa ndĩramũtigĩra nĩ kĩnene gũkĩra ũiti wa thakame. Cokia rũhiũ njora. Mũndũ wothe ũninanaga na rũhiũ akaninwo na rũhiũ. Kĩgongona kĩrĩa ndĩrahanda thĩinĩ wanyu ti kĩa ũiti wa thakame, ti kĩa ũragani. No igua Petro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Gũtũ gũkĩoywo gũgĩcokio. Wekorwo nĩ wehonio gũtũ na nĩ ũgũtemetwo gũtũ gũtigĩtwo kĩrĩa gĩtheri no ũrũgamĩrĩre hau. Irĩti ũthiĩ ũkahonere gũtũ na kũu.
Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, kũguũrĩrio ĩmwe, na twambĩrĩirie kamũra-inĩ ka mbere na tũtithiĩte mũno, no nĩ tũtwarithĩtie wega. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wona tofauti ya ũguũrio wa Jesu Kristo na wa Johana. Aya ũguũrio wao, ũguũrio witũ wa kũmenya maũndũ, nĩ tũramenya wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo. Ũtaũku wa maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Tũthomire kĩambĩrĩria cigana? Tũthomire kĩambĩrĩria cigana? Bwana asifiwe sana. Twarekanĩra tũthiĩ kahora, tũtige gũteng'era. Ũyũ nĩguo ũguũria wa Jesu Kristo wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie. Ũguo ũguũrio nĩ wao, nĩ wa Ngai, akĩwĩhokera mũriũ, nake mũriũ awonie kĩ? Ndungata ciake. Na nĩonie ndungata ici ciake maũndũ marĩkũ? Maũndũ marĩa matarĩ hingo, matagakinya narua. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa matarĩ hingo, matagakinya narua. Nake Jesu agĩka atĩa? Nake akĩũtũma na mũraika wake, akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Na nĩho twaingĩra ũhoro-inĩ nĩgetha andũ aya mahingũke maitho. Jesu nĩ kũrutana arutanaga, nĩ kũmonia monagia igũrũ nĩ kũrĩ hinya mũingĩ gũkĩra thĩ. Igũrũ nĩ kũrĩ ũtorania mũnene gũkĩra gũkũ mũhuro wa riũa. Matu-inĩ nĩ kũrĩ hinya mũingĩ. Na nĩho tũgũthomeire, nĩho ngũthomeire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Tũthomire Danieli cigana? Taririkanagia andũ a Ngai, tũtikambe gũkĩra hau. To rwĩmbo kukukuku mbuguĩro ikaga. Tũthomire Danieli cigana? Tũthomire kĩambĩrĩria 40 mũraini wa 8. Bwana asifiwe sana. Joseph andĩka kũguũrĩrio 40, kĩambĩrĩria 40 mũraini wa 8 ũrĩa kugaga. Ũcoke ũtwandĩkĩre ũrĩa ibuku rĩa Danieli rĩgũtwĩraga na tuma Danieli cigana. Danieli 2 mũraini wa 28. Twacoka twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 100 harĩa hothe tũthomire. Iyo kũguũrĩrio 21 yuma by the way, tondũ tũkũmĩingĩra na njĩra ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra. Twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16, nĩgetha twacoka twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 1. Nĩ twanyitanĩra. Na tanjĩrai atĩrĩrĩ nginya hau tũkinyĩte. Nĩ kũrĩ ũndũ ũrataũkwo kana ũrĩ nduma-inĩ. Aria ũrĩa kũrĩ. Wakorwo nĩ ũranyita, wakorwo ndũranyita uga hena handũ itananyita. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taborũgamĩre hau Genesis 40 mũraini wa 8. We both had our dreams, they answered. Joseph nake akiuga atĩa? Joseph akiuga atĩa? Mwathani arogocwo. Yusufu akiuga atĩa? Tondũ nĩguo tũkĩmũĩ ũhoro-inĩ wa ũtaũri wa kĩroto. Hallelujah.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ ndona twĩ hamwe. Nĩ ũĩ tũrorete kamũra-inĩ ga kerĩ. Kamũra-inĩ ka mbere nĩ mwanyita na nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio. Nĩ twatwarana hamwe na ũririkane na wandĩke wega ndũkae kũriganĩrwo. Twaingĩrire ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio atĩa? Twambĩrĩirie nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio rĩ, nĩgetha ũguũrio ũyũ woneke rĩ, twambire gũthoma ibuku rĩrĩkũ? Twambire kũingĩra na ibuku rĩa Danieli cigana. Tũgĩcoka tũkĩingĩra ibuku rĩrĩkũ? Tũgĩcoka tũkĩrigĩrĩria na ibuku rĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Thimu ya ũndũ nĩ ĩkoragwo ĩ njega na ĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru, ti mũndũ. Niĩ ndibatiĩ gũkũhe thimu. Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, nĩ aratũma ũgĩe na ũguũrio ũndũ-inĩ ũyũ nginya hau tũkinyĩte. Ngai arogũteithia mũno na Ngai arokũmenyerera mũno. Na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ ũhoro ũrũĩtwo naguo kwa ihinda. Na Ngai nĩ mũtugi. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Njĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra na Wangari, nĩguo ndĩrerirwo ndĩgwetage. Wangari ndakĩrĩ mũtumia. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũrenda kũmenya mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũmenye atĩrĩrĩ, gũkinya kwa Jesu Kristo tũgũgũtaũkwo atĩa na tũgũkũmenya atĩa. Tũtirĩ handũ tũkuma nja ya kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Nancy Wanjikũ aroiga ndinyitĩte ũndũ niĩ bishop. Na rekei ndĩmwĩre, ũngĩkorwo ũtanyitĩte ũndũ, uga ndũnyitĩte. Ũria kĩũria. Tondũ he andũ hegũkinya hinge ciũria. No tondũ nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria ũria kĩũria, nĩgetha ũgĩe na mwerekera na ndũkae kũhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai, ũririkane ũndũ ũyũ tũtingĩhota kũgĩa na ũguũrio waguo tũtateithĩtio nĩ Jesu Kristo kũgerera Roho wake Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtingĩhota kũgĩa na ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai tũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩwe watigirwo arĩ mũrutani witũ na arĩ ũteithio witũ. No ũguũrio wa andũ mone na maitho atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai nĩ monaga na njĩra ya ciama iria aringaga. Ona ũmũthĩ ũyũ ciama iria Jesu Kristo aringaga nĩ nene na cia kwĩhokwo mũno. Tiga nĩ ũhinga ũkoragwo na Judasi aingĩ, nĩ ũhoro ũkoragwo nĩ maũndũ makoragwo magĩkĩka. Wĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩtĩkĩtie ũthamaki wa Ngai ndũthiraga na gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Ũthamaki-inĩ wa Ngai wonekaga thamaki no koneka mĩgate. Wetia nĩ ũneagwo. Jesu etia mĩgate kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, yahũnirie arũme 5,000
Bwana asifiwe sana. Naguo nĩ kũrĩ maũndũ kũringana na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Ũngĩthoma ũhoro wa mũndũ wetagwo Mo-Ethiopian eunuch, Roho wa Ngai nĩ kuoya woire mũndũ ũgwĩtwo Philip, ũkĩmũruta ciande-inĩ, ũkĩmũgereria, ũkĩmũtwara ngari-inĩ ya mũndũ ũcio kak. Agĩkora mũndũ ũcio agĩthoma gĩkũnjo kĩa ibuku rĩa Isaia, atĩ gakirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Philip akĩũria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega? Mũndũ ũcio akĩmwĩra, ingĩkĩũmenya atĩa itataũrĩirwo na itatarĩirio nĩ mũndũ? No mũndũ ũrĩa wataragĩria mũndũ ũyũ Mo-Ethiopian eunuch rĩ, nĩ Philip na iyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ kĩũria ũngĩũria mũndũ agũcokerie thĩinĩ wa Roho, no atuĩke ũteithio kũrĩ we. Philip acokeirie mũndũ ũcio ciũria atĩ ũyũ nũ wakirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya, thĩinĩ wa ibuku rĩa, athomaga gĩkũnjo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mũndũ ũcio akĩhingũra ngari yake, Philip agĩikarĩra ngari yake, magĩthiĩ makĩaragia, akĩmũheaga ũhoro wa ũbatithio wa maĩ, ũhoro wa ũbatithio wa Roho Mũtheru, akĩmũheaga ũhoro wa Jesu Kristo. Ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũkĩingĩraga mũndũ ũcio kahora nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, kahora nginya magĩkinya handũ akĩmwĩra githĩ maĩ to wa maya. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũrĩ ũndũ wa gũtarĩrio nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, na ũndũ wa Roho ndũngĩũria mũndũ ũtarĩ na Roho, tondũ rĩu gũcokeria atĩa? Tiga kwĩrire niĩ icio nditheragia, icio cia Biblia niĩ nditheragia. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra. No ũkorwo ũrĩ level-inĩ ya kũrutwo, na wĩ level-inĩ ya kũrutwo no ũrie mũkũruti. Mwathani arogocwo. Tarĩu ta wĩcirie ũhoro Pauline Njogi nĩ atũcokeria maandĩko macio meha me thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 8. Nĩguo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrathoma na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrataũkwo nĩmo, wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru we, na Roho wa Ngai ndangĩreka ũigue maũndũ atagũthurĩte na agakwamũra agũthomithie. Ũguo nĩ tondũ tarĩu wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũtwaranaga na andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. No andũ aingĩ manyitaga ũtugi nĩ rĩrĩ, kũrathimwo na ngari, kũrathimwo na nyũmba. No nĩ kũrĩ ũtugi ũngĩ wa gũtuga mũndũ wa na thĩinĩ ũtũmaga mũndũ ataũkwo nĩ Ngai wega. Ũcio akoragwo arĩ ũtugi. Ũkoragwo arĩ ũtugi. Ũmenyo wa Ngai rĩ ũkoragwo arĩ ũtugi. Ũkamenya Ngai wega na ũkamũtaũkwo wega. Waigua rĩ na thĩinĩ ũkaigua kwĩna mũndũ ũrakũhe revelation ingĩ ona nditũ gũkĩra ya mũkũruti na mũgũthomithia wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ tarĩ mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa Atũmwo 8 nĩ gũthoma thomaga kiugo, no thĩinĩ wake rĩ ndataũkagwo. Ũguũrio ũyũ no menyo ũyũ ũkĩingĩrio thĩinĩ wake nĩ Philip, nake agĩa na ũguũrio akĩhingũka maitho akiuga githĩ maĩ na akĩbatithio. Na tareke ngwĩre, Philip arĩkia kũruta wĩra ũcio matiacokire gũkonana rĩngĩ na mũndũ ũcio, tondũ wĩra ũrĩa kũhetwo nĩ wathira, nĩ warĩka. Ira tũraragia na Reverend Rachel andũ arĩa twanehokerwo moko-inĩ maitũ, tukona ng'ani okire hĩndĩ na agĩkona nona atũmĩtwo nĩ tondũ wa ihinda rĩu.
na nĩ agĩũka hĩndĩ ĩna tũgĩtwara agĩkinyia hana na tũkaigua mũndũ ũcio nĩ wamũrekia na nĩ wamuohora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtugi ũrĩa watugĩtwo mũndũ ũcio ihinda-inĩ rĩu athomaga gĩkũnjo kĩa Isaia, wathengirio mũndũ ũcio ataũkwo na agĩa na ũguũrio. Nĩ kũrĩ kũndũ ũtũmagwo cukuru ya kĩroho ĩtarĩ ya gũthomera, ũkamba gũikara thĩ ũguo nĩgetha wĩrorere ũtungata wa Ngai, gũgathomithio ũkona na niĩ na ndĩ mũtungatĩri hau level ĩyo ndikinyĩte. No atungatĩri arĩa twĩ nao tũrĩ andũ a gũcindana. Ndingĩenda gĩthiri arutane kũngĩra, nĩ mekũnjĩtĩkia rũgama. No arĩa marĩ ciana makĩrerwo nĩ gũthiĩ mathiaga magimarĩte ũkona haiya kaitara ũyũ ũndũ ũyũ kaitara ataũkĩtwo kadirarĩ nduma-inĩ hana atĩa. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua mũndũ waku ana thĩinĩ nĩ rakua wow ona nĩ ndagĩa na revelation ĩngĩ ta mũndũ ũyũ warĩ Mũethiopia akĩgĩa na revelation ĩngĩ thutha gũthoma gĩkũnjo kĩa Isaia. Na nĩ ũĩ hatirĩ andũ kĩrokĩra na ũhoro wa kũbatithio. No nĩkĩo Philip akoririe agĩthoma atĩ ũhoro ũcio nĩ ũkũũtaũkwo wega tondũ warĩ ũrathi wa mũndũ ũgwĩtwo Isaia. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa atarĩrio nĩ Philip no ũhoro-inĩ wa ihinda rĩu agĩtaũkwo ningĩ mũno akiuga ona ndũngĩthiĩ ũtabatithĩtie mũndũ wa Ngai we. Ndũngĩndiga ũguo, ndingĩtĩkĩra. Ũndige ũtabatithĩtie, hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kĩũria gĩaku kĩrĩa ũngĩũria nĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa angĩ othe, ona no gĩkorwo kĩrĩ kĩũrimũ kũrĩ niĩ, no nĩ ho ũtoĩ. Ndũbatiĩ gũgathekerera mũndũ kana gũthekererwo nĩ mũndũ kana wĩtigĩre gũthekererwo nĩ mũndũ, nĩ kũũria kĩũria. Na ndũkanetue Afarisai na Sadukai na andĩki marũa, tondũ moragia Jesu ciũria nditũ mũno, no nĩ tathikĩrĩria haha na ũnyite wega, ciaiguĩkaga ciĩ nditũ nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona we ũmũthĩ ũngĩthoma ciũria iria Jesu Kristo oragio ũtanakinya haicokia ihoreru, nĩ ũrigagwo egũcokia atĩa? Nĩ tondũ nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio ma ciũria magoti-inĩ. We atĩ ũrekire atĩa na atĩa? Tondũ nĩ mathomeire anene a watho. No makinya harĩ Jesu Kristo, ũũgĩ wa thĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩatoririe ũũgĩ wa matu-inĩ. Ũguũrio wa thĩ ũrĩa maguũrĩirio nĩ mũndũ magĩthomithio ũũgĩ wa thĩ ũrĩa ũtariĩ na ciũria iria ciũragio igoti-inĩ na kĩna maũndũ marĩa mangĩ. Jaji mũnene ndarĩ hĩndĩ angĩatoririo nĩ jaji mũnyinyi. Mwathani arogocwo mũno. Ndiĩ kana nĩ tũranyitana. Ũguo ndũkanorie kĩũria wĩtuĩte hinga. Ũria kĩũria tondũ ndũĩ. No aya macokanagĩrĩra nĩgetha morie Jesu ciũria, atĩ nĩgetha mamũtege akĩaria. Githĩ tiguo maandĩko moigaga? Tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai na gũtirĩ mũndũ ũĩ. No ũguũrio ũheanagwo nũ? Ũmenyo ũheanagwo nũ? Ũtaũku ũheanagwo nũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũruta ndangĩrutĩka nĩoĩ. Na ndũcio nĩ aritũ. Wamwĩrwo waga kwĩrwo ũkona mũndũ ũcio nĩoĩ, ũkehithĩra mĩguĩ yaku. Haha nĩho Jesu oigire ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui, to ngui ĩiyũrĩte nĩ mũkoroko. Niĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria
Jigue mundu ucio aroria kiuria kuma ngoro-ini yake thiini. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ungijuria kiuria umenye ni gugutega aragutega na miario. Ni kuri ungi urakuria kiuria o haha we nioi no tondu we ni uretigira kuria na ndurahota gukifurace wega akoria kiuria akiuriria andu acio makao mari ugi-ini wa Roho Mutheru, makoragwo mari utauku-ini wa Roho Mutheru tondu ni arenda we unyite riu akamenya nguria kiuria giki nigetha andu aya manyite. No nie Ngai ni thengiu tondu ni uhete ugi, ni uhete umenyo, ni uhete ugurio, ni uhete utauku. No riri andu no morie kiuria giki na giki ni umenyaga ciuria icio ciothe ukamenya giki tigithiri urorio ni uyu uroririo. Na ni kuri angi makuragia nigetha magutege ukiaria ugwe aguthekerere na onanie nduri undu ureka. Ngai witu ribuya angi mahana mihindo ya gutega mundu ugwo ciuria icio ciothe nitukorwo tucietereire. Bwana asifiwe sana. Tawe kiuria githekagia muno ona ingithoma ibuku riu ngenaga muno na no nyende unjire haria maandiko macio mari. Jesu agithia kiuria tiriri, we urutani mwega tatwire wekaga maundu maya na hinya wao na wathani wao. Na niĩ ndĩmũrie kiuria. Bwana asifiwe sana. Turie tondu for one andu aya ni andu ogi na ni andu well equipped. Ubatithio wa Johana mubatithanio oimite kwi mundu kana kwi Ngai. Magicokanirira magithie makirana atiriri uigue ni andu ogi na me mitego. We Kimani, we Mairane di person munene wakiri mwenzangu, wona twiga woimite kwi mundu giki kirindi gigutuhura na mahiga turore na hamwe. Wona twiga woimite kwi Ngai githirora na maramenya uria wi haria kigongona-ini tuguthia turia ati na mwaragire kumwathikira niki. Ni tuthie iho no hinga twina anja no twina ohi tutie kuria woimite twire tutioi ona nie thie mwira. Uguo ti maundu mothe tubatie ni gucokia ati njikaga maundu maya na hinya wao. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai nginya hau tukinyĩte. Tareke twambe tuhe rwĩmbo wambe meditate kaũndũ ndĩrona ũrenda kũria na ndũroria. No kuruta sidana keoto na inyebola sokia uoro uliku mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa
Omodo nĩagetwara mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ
nĩ Nebukadinezaru. Ngai onogwo akĩrakara kĩmatiganĩria, arĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Nitwathie wega. Niĩ ndamuhe ihinda. Na ndona Alvin Karaja Kuria agĩtũhe maandĩko thĩinĩ wa Mark 11:27-33. Ũhoro ũcio ndagweta wĩgiĩ ũbatithio wa Johana Mũtheru, Johana Mũbatithania. Na 21 Matthew 21:23-27 tuhetwo nĩ Peter Kimani. Akorwo nĩ twaiganĩra nginya hau kamũraini ka mbere tareke ituge nĩ twaiganĩra, na arĩa maingĩra marĩa cerere nĩ megũ-catch up na nĩ njũĩ nĩ mekũnyita narua. Mwathani arogocwo. Wendi wakwa nĩ tũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa mũthamaki wa thamaki, tũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ, na nĩ kĩa mahinda maya, maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake akĩũtũma na mũraika wake akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na ũmũthĩ nĩguo twambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ, na level ĩrĩa Ngai ekwenda gũtũkinyia nĩ egũtũkinyia. Ũũgĩ ũrĩa Ngai egũtũhe reke ũkorwo wĩ wa ũtungata. Ũmenyo ũrĩa Ngai egũtũhe reke ũkorwo wĩ wa ũtungata. Bwana asifiwe sana. Ũguũri ũrĩa Ngai egũtũhe, ithe ndũiguire harĩa Jusufu akĩaria, ithe ndũiguire harĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli akĩaria, ithe ndũiguire harĩa kũguũrĩrio 22 Jesũ ũrĩa areĩta. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũcokera, na tondũ ũrĩ YouTube-inĩ cokeraĩ, na ona ũngĩcokera ũkĩgeria kũ-meditate ciũria nĩ ciũkaga. Ndũkaigue thĩna kwandĩka handũ, ndũkae kũriganĩrwo. To chapter 1 yothe nĩ ngwenda tũkorwo twĩna ciũria. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa chapter 2, tondũ chapter 2 nĩyo yarĩtie ũhoro wa makanitha, na ũhoro wa makanitha nĩ mũritũ, na tũkũbatara kũhoya Ngai witũ atũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ kanitha nĩ tũgwetire na harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22:16. Tũtikũrũgama na kanitha, tũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Tũtorũgama na kanitha no tũhũrwo na mahiga nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene me roho ta wa Judasi, nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anyinyi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩramenya haha nĩ hegũkorwo na ciũria nyingĩ. Chapter 1, chapter 2, na hau nĩ ngwĩtĩkĩria andũ kũũria ciũria. Twaingĩra chapter 3 ndikwenda ciũria. Najua ni heri nimwambie ukweli. Onoko no ũragia kĩmwe kĩmwe ngathi ngĩcokagia. Ti atĩ ndithomaga, nĩ thomaga. Ciandĩke handũ ciothe. Nĩ ũĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo rĩtwĩraga atĩa? Mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtaarwo, na mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ona niĩ no njũragia ciũria. Bwana asifiwe sana. Na tũtikinyanĩire, kana tigwa Irini, tũtikinyanĩire. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩraga maandĩko moigaga rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakorwo wĩ mũndũ gũtarĩ. Na tũgĩkinya ũhoro-inĩ ũyũ wa kũguũrĩrio ũhoro wa makanitha,
ndigwĩciria we he kanitha ũtathomete ũrĩa ũracukĩrwo ũndũ no ona ũyũ wa Theophilus harĩ ũndũ ũracukĩrwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndigwĩciria he kanitha we ũtaingĩrĩte kwanja we nĩ mũndĩritũ mwena wĩnĩkĩrĩa gũtirĩ kanitha ũtaingĩrĩte. Ũguo nĩ kwenda ciũria ciothe andũ macicokere. Tacokeria Grace Roman Proverbs gapi please. Mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Kwanja kũingĩra kanitha harangenia mũno tondũ ithuĩ makanitha marĩa tũthomete nĩ maingĩ no ciothe gũtirĩ kanitha itaracukĩrwo ũndũ. Na nĩkĩo na harĩa nyambire gũgũtwara thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22:16 ona nĩ herehio wega tareke ngũcokerere rĩngĩ. Mũtuithania wa mbara ya makanitha nũ? Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ. Niĩ Jesu nĩ ndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Makanitha mena ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa makanitha. Kanitha igathenga akoiga we nĩ weũ. B. Nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi owe ũrĩa wa rũciaro rwake. Nĩtwanyitanĩra. Nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũcinĩ tene. Ndahũthĩra nĩ mũndinoiga nĩguo athiaga tondũ egũtinda hau agĩthekererwo. Nĩndona nginya nĩetwo tourist rĩu mwathani rĩu ndungata ĩno ya Ngai mwathani ndambĩrĩria kũmĩhũrithia icamio. Na tondũ na inyuĩ mũtionagio ndirũrie nĩ gũtirũria. Mũrĩ andũ akwa inyuothe. Nĩ wacokerio Grace Roman nĩ mũndĩritũ na Selina Kanume ũthome thĩinĩ wa Proverbs. Hallelujah. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya no mũthuri kũrũithio enda gũtarwo ona nĩ nyendete gũtarwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo nyambire gũkũingĩria mabuku-inĩ macio thĩinĩ wa kĩambĩrĩria thĩinĩ wa Danieli nĩ ibuku rĩa ũũgĩ nĩ ibuku rĩa gwĩtĩkĩra rĩa kĩambĩrĩria nĩ gwĩtĩkĩra. Nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria ĩke twambĩrĩrie na Ngai. Kĩroto kĩu kĩna Ngai kĩna Ngai. Mũndũ ũrĩa ũrataũra kĩroto ena Ngai ena Ngai. No nĩ Jusufu nĩ mwaganu aca ti mwaganu. Nĩ mũragani aca nĩ gĩtharia aca ũguo ena Ngai nĩ akĩnengerwo ũũgĩ wa gũtaũra iroto. Ndikane twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Nake Danieli nĩ ahoya aheo kĩ ũũgĩ no guũrio. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ no guũrio. Ũyũ tũrenda kũmenya nũ? No tũrenda kũmenya mahinda make ma gũkorwo matariĩ nũ? Nĩkĩo tũingĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22:16 na agatwĩra we nĩ weũ. Na harĩa hekũritũhĩra nĩ haha makanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩu no gĩthi gũcokera rĩ githĩ ndũkĩrĩ na idea. Githĩ ndwanyita rĩu. Nĩ ndahũthahũthia. Ariũ na rĩithe witũ. Grace Roman nĩ waigua gĩkũyũ gĩakwa wega. Mwena Milka gĩtaũ. Nĩ mwanyita wega. Ndikumwenda na haha thutha wa hama mũgĩũka kũnjũria. Ngai nĩ mwĩhoke. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Na reke ngwĩre. Mwarimũ ũrĩa wendete ciana
na wĩ kĩheo kĩa ũrutani na ũũgĩ wa Ngai nĩ ahĩtũkithagia ciana. Eni Bishop, mũndũ amenyaga atĩa wĩna ũguũrio? Kiuga kĩrĩ kĩũria kĩega. No ta rĩu harĩ mũndũ ũngĩ arakĩrigwo rĩu aroria atĩ ndamenyaga ena ũguũrio, ndamenyaga rĩrĩa na revelation. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũgũkinya level ĩyo. Na ngwĩciria ithuothe nĩ twanyita ũhoro ũyũ, na ndona tũingĩra kamũra-inĩ ga kerĩ nĩ tũkũrũgarũga na mathaa maitũ nĩ mathiru. Hallelujah. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ũguo nĩ ihinda rĩega na nĩ ihinda rĩagĩrĩru twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai hamwe nawe, na tũthaithe Roho Mũtheru wa Ngai etĩkĩre gũtũruta na gũtũthomithia rĩwe ũguũrio ume kũrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane ũrĩ mũingĩ na ũrĩ mũnene. Mwathani arogocwo. Etha arata tũingĩre nao ũrutani-inĩ ũyũ, ũtigĩrĩre nawe nĩ watuĩka mũhunjia. Mwathani arogocwo. Ndũkamake nĩ gũkorwo wĩ Cirũrana, wĩtĩkĩre ũguo hana, nake Cirũrana harĩa anyita ndarekagia. Ndĩmwĩraga he mũtumia twekaga driving nake werutĩte driving mwaka mũgima, oyagwo kũgũrũ ũguo agakinyithio breki ũguo mwaka mũgima, nake rĩrĩa amenyire ngari hakuhĩ atwarithia hingĩte maitho. Cirũrana yanyita ũndũ nĩ yanyita. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũrĩ iheo itiganĩte, tondũ wona wakwa wĩ Cirũrana wathomithio nĩ ũnyitaga, na niĩ rĩ tũgũthiĩ kahora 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 kahora, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwarathimwo inyuothe muge amen. God bless you. Good night. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ
rĩoki. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.